Nishesheni ya Inooro TV. Maya ni Matemo, gatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inooro TV. Retora kwa ni Wagashi wa Muriuki gikurehera maria matukinyeire metha-ini itu ya mohoro wa ithaa riri. Munini wa President Rigathi Gachagua ni aruguritie cikaro cia mbere cia kamiti iria ya thondekirwo guthurima mutaratara mweru wa githomo ya CBC na njira ya gukinyaniria na thogora uri thi. Gachagua anyitiririe ati thirikari ina umireru ati kamiti ino ni gutamania mendekithia na njira iria njagiriru ya kwagirithia githomo guku bururi-ini. Professor Munavu and your team, the way the outgoing CS has said, tell us the truth, raw as it is, and don't look back. We are not interested in being praised and being told what we want to hear. Please listen to the people of Kenya and come up with a report that reflects what Kenyans want and what they feel. However bitter it is, talk to anybody who cares to say something about education. And I also ask the people of Kenya, please don't stay at home and criticize the recommendations when they are pronounced, yet you are not available to come and say something. Kajo ya magavana riu nirenda mubango uthugundwo wa guthurima mathire maria thirikari cia county cigathekagirwo niguo marima ma uhotekeku wa kuriha mathire ma maheni uthengio. Kigomano kia magavana na nini ao omwena wa Naivasha, magavana maugite ati nimeharirie gutigirira ati a Kenya ni makinyanirio motungata na mitaratara ya uthii wa nambere matura-ini na njira igwete. That this retreat needs to be more interactive than the sessions that we had in Mombasa, so that governors and deputy governors can ask questions of practical things that they are dealing with to be able to improve. Because if we do just normal presentations that are in the constitution and the law, telling you what the law says, it may not address certain challenges that we have. One of the issues that we were discussing with the vice chair, and that affects most of our counties, for example, is pending bills. So if you tell me that a pending bill needs to be paid, that's not sufficient. But for us to be able to interrogate those pending bills, what if this is the conversation, I'm giving an example of a conversation that we may want to have. What if I dispute, because like Kirinyaga County disputed the original pending bills list. It was close to $1 billion. We came down to 700. We still disputed up to 500. So we've been paying the 520 something on a yearly basis every year, 100 million. What happens to the other pending bills that we disputed that I am not comfortable to pay as governor? And I find them maybe questionable or maybe do not have the requisite documentation according to the governor. Those kind of questions would need to be addressed. On PPP, for example, I've seen this PPP. Kirinyaga County made a presentation on PPP. We followed the law to the end. We gave 5 proposals. It got to Treasury and it died. So those kind of the conversation that we want to hear today from the National Treasury, from CRA, is the practical things that we are dealing with as governors so that we can be able to make devolution work better for us and find ourselves in less problems. Tugithi kaunti-ini ya Laikipia, thirikari ya kaunti ya Laikipia ni rugametie kwa ihinda tabarĩra cia uthii wa nambere niguo kung'ethanĩra na ũgwati wa ng'aragu uria urahutia makiria ma andu 183. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augite ati thirikari ni igete keheri-ini ciringi mirioni 20 cia kung'ethanĩra na ng'aragu matura-ini maria mahatĩrĩirio makiria. Commissioner wa Laikipia Joseph Kanyere ni anyitĩrĩirie ati wagi wa mbura ya kuigana kwa ihinda rĩa miaka 2 ni acũngĩrĩirie kaunti ĩyo ĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka kaunti iria cirĩ gatoro-inĩ ka marũrũ ma ng'aragu.
andu makiria ngiriga na rimwe ria 83 ni mahutie ni turucite ng'ombe makiria igana rimwe iria ikwite ni tondu wa riua na turucite ginya ona mburi na indo ingi ginya ngamira Laikipia North yothe it is in lead Laikipia yothe that is Mukogodo East, Mukogodo West, Segera and Sosian. It's hardly hit. And then you githimwe na Laikipia West uthie kuria gwitagwo Oromoran Ward, uthie Salama Ward na twetereire irio na twetereire irio kuma national government no tondu itigukwo ire nyingi na ciahota gukorwo itakuigana na county government no gukorwo igicokaniriria irio ciayo na nigetha ona yone fiu ati mahota kuhe andu ao ithuothe reke itukire na tuteithanie na tunyitane moko na nikio ithuita county government tukurugamia miradi mingi muno horo wa mabarabara na maundu maria mangi maria matagukorwo kwa ihinda riri matari urgent twambe to save mioyo na kwa andu aitu Laikipia county ya muko na mabarabara matarenjwo na mawira mangi matarenjwo maria twamwiriire mwambe mumenye tutengete budget icio twambe tuokoe maisha twambe tuko andu aitu mena ugima wa kuigana mena irio cia kuigana na mena mai ma kuigana na idara zetu husika za national government na county government vile tutakavo jikaza kudhibiti hii hali ya kiangazi ambayo imeathiri familia nyingi zetu. Tumezungumzia masuala kuhusu sekta ya maji, sekta ya afya, sekta ya masomo, pia na mambo na usalama, na tumehimiza kwamba kuwe na ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali gatuzi yetu ya Laikipia County na pia washikadau tofauti ili kuweza kushughulikia wale ambao wameathirika na njaa. Uthuthuria wa ica ikuhi wa ruhonge rwa kuhitana na ng'aragu bururi-ini ni wonanĩtie atĩ kaunti ya Kiambu nĩ ingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa kaunti iria icamĩte marũrũ ma ng'aragu na he aikari marabatara ũteithio wa naihenya wa irio. Mũtaratara wa gwĩtĩka mbu ĩno nĩ ũrugũrĩtio kanitha-inĩ wa Catholic ya St Francis of Assisi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Nĩ mũmbunge Simon Kĩng'ara ũrĩa ugĩte atĩ aikari kana aingĩ arĩa mathĩnĩkĩte na irio nĩ arĩa mawĩra mao mathirire kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Arĩa magũmĩirwo nĩ marũrũ ma ng'aragu mwena wa Ruiru rĩu nĩ marorio magĩrage ũteithio wa irio kanitha-inĩ ũyũ mũthenya wa Jumatatũ na andũ a wendi mwega nao makorio mateithĩrĩrie kwĩmbaimbia kĩondo gĩkĩ. Nyumba ciao cia gũikara. Na kwa kweli tunaomba na kanisa kupitia maaskofu wetu tuweze kusaidia wale ambao wanahitaji msaada wa chakula na hata tumekuwa tukichangia chakula kikienda katika majimbo mengine. Mũtaratara wa gwĩtĩka mbu ĩno nĩ ũrugũrĩtio kanitha-inĩ wa Catholic wa St Francis of Assisi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara ũrĩa ugĩte atĩ aingĩ arĩa marathĩnĩka nĩ irio nĩ arĩa mawĩra mao mathirire kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Kugo horo wa ng'aragu especially nĩũndũ wa ũguo kwarĩ na COVID kwacoka kwarĩ kahinda kanene mũno gũtarĩ na mbura kuracoka kũrakorwo hĩndĩ ya siasa nĩ ũhoro ũrehete ng'aragu na gĩkĩro gĩterega kuonekana. Kĩng'ara ugĩte gwĩkururia kwa mbura ya kĩmera no gũcangire hanene harĩ wagi wa irio bũrũri-inĩ akĩgathĩrĩria thirikari nĩ kũgũithia thogora wa ũrĩmi na mwĩhoko wa atĩ matukũ megũka harĩa mbura ĩgũitĩkĩra bũthi nĩ kũingata ng'aragu. Nyambe njokerie thirikari ngatho mũno nĩ gũkorwo atĩ ona kũhinyĩrĩkĩte ũguo nĩ maragũithirie thogora wa fertilizer kũrĩa makũrĩmagwo na gũkũrĩrwo tũtirĩmaga mũno no nĩ njũĩ kũrĩa kũrĩmagwo kũu kuothe nĩ magũithĩtie thogora wa fertilizer na njoke ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ ndĩronire nĩ maranjirie gwethana na mbegũ iria ina umithio mũingĩ. Mwena-inĩ wake Fatiri Nicholas Osuka orĩtie Kenya kũhĩmbĩria mũtaratara wa kũhonokia arĩa marĩ ng'aragu-inĩ akĩũria arĩa marĩ na ũhoti wa gũtambia tha kũrĩ arĩa matarĩ mahanyũke gwĩka ũguo. Na tungependa kushukuru mheshimiwa kupitia hii foundation kuweza kutuheshimu na kutusaidia na msaada huu wa chakula ambapo hapa kwetu tunasaidia watu ambao wanahitaji chakula kila siku ya Jumatatu wanakuja kupokea msaada wa chakula kutoka katika ofisi yetu ambapo huwa tunapata kutoka kwa michango na sadaka za Wakristo. Lakini basi kutokana na changamoto hii ya chakula tumeweza tukipata punguo. Yani chakula kimekuwa kikipungua, unapata unaomba chakula unapata hakuna. Kanitha-inĩ ũyũ irio cia ũteithio cireheanagwo mũthenya wa Jumatatũ kũrĩ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.
Katho mwanya Windrows ni riboti ona kuma mwena ucio wa Ruiru tuthie county ya Kwale kuria ruhonge rwa kugitira ihoto cia ciana county ni ya Kwale ni ruritie ministry ya githomo itigirire ati thukuru cia muingi ni ciakinyaniria mubango wa kuhe arutwo irio o ni kurumirira ugwati wa ng'aragu uria ugumeire icigo itiganite county niyo ruhonge ruru rukiuga ati kwina ugwati wa ciana kwaga guthie thukuru wona ciaga irio cia kuigana micini na thukuru-ini kuringana na afitha wa ciana county ni ya Kwale Zefania Apoko mubango wa irio kuri ciana ni uguteithiriria ciana gukindira thukuru-ini na kurumirira mathomo uria kwagirire. Tutaruka viunzi ya tutaruka. Na masuala kama haya ya kiangazi, mtoto mwenye anaathirika zaidi ni mtoto wa kijana kwa sababu ya wanahitaji katika hali zao za usafi, katika hali ya chakula, na kama hakuna chakula nyumbani na tuseme shule haina mpangilio ule wa school feeding programs, inamaanisha kwamba atakosa chakula shuleni, atakosa chakula nyumbani, na masomo bila chakula ama kazi yoyote bila chakula haiendi. Pale tukiongea nyanjani ni kwamba hawana ule ufahamu. Tunapata kuwa kwa jamii nyingi kutokana na ile mila ya wasichana kutosomeshwa, hawajui ni nini ambacho wanapaswa kufanya, hata haki zao ni kama vile hawafahamu ama hawazifahamu vizuri, na inapaswa kuwa haki kinafanywa kwa kiwango kipi. Kama hiyo cha elimu yaona labda akifika darasa la 3 basi hivyo imetosha kwa sababu mzazi amesema yeye aende akaolewe. Hasa ni ile kujua kwamba elimu una ile nafasi ya kusoma hadi kile kiwango cha juu zaidi, na pia hata na kwa afya kutokana na hizo dhulma wanazozipitia. Kuhamasisha kuhusu masomo, kujiweka mbali kutokana na wavulana ili wasiweze kupata mimba za mapema, waelimishwe mafunzo ambayo yataweza kusaidia ili maisha yao yaende juu. Aikari itura ria Kabonge Kirinyaga ya gatagate ni makitie mateta makiuga ni gukoretwo na wongerereku wa wici aici aria mamagithitie thayo. Aikari ya maugete borithi ceceni-ini ya Kabonge ni makomete wira-ini wao amwe na matwarirwo aria aikari marekwo nio maramagagia gutire ikinya maratacukirio umuthi ni maruruganite nginya ceceni-ini ya borithi kuria marenda makinya mana ihenya matacukio niguo makorwo makiheo kana makorwo makikara na thayo. Ni mururungano uria tabanitio ni gicunjio kia aikari maitura ria Kabonge igicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati. Ceceni-ini ya borithi ya Kabonge makienda kiriro kiao kiguo. Ina ni atiriri thigutithigari twitikira turathiurukio bururi mugima twanyitira na guku twarete guku tukero tuthikagumo kiuria ni atiriri tumwena uriku mari ya nguku ninde mwe ya mburi igire na mwe gathenjero manjani ngakora maguru na ruwa makiya ng'ombe makibunja nyumba makiya metha makiya mabati na nguku ithano ciiro muthenya na ndo acio manyitori marathi makarekererio. Aikari ya mugite ni kuri na gikundi kia aici tora-ini riri kiria gikoretwo gikimagagia na ciiko ici ikoretwo ikiongerereka. Ithu tumanyamarie piu nyeici na ni ciana tui na ciana turamenya na andu turamenya na bingwera manyito mabingiro na cio thigari irathika marekereria ikanyita andu aria matena mabitia na mundu cia buro ni mombu ndoma na irio ugakoraga nginya mabati ma nyumba mene ni mararukio bori ni indo nyingi na muici cio arari murekie no arathi borithi kuria Kagumo araohithia andu matena hatia. Mugite kiumia gitirabetuka mundu ataiyeto mburi kana ng'ombe na kuri aria matari mburi maraiyo indo cia nyumba nginya nguo nginya ngoko mathaburia banga ndongirigane kindu nja ng'ombe na nduma na tukuore ara maria nginya twanda wetu tuturetio twanyita makarekio kamutimia matomanyitithia makarekio twakuta wira uriko maiyurito ni marakara aikaria ya mugite undu uria uramatura makiria ni kuona andu aria marekwa nio makoretwo makimagagia kuma bamire imwe maraikio ngono magacoka kurekererio ona matatuireiro. Ni turakarite tondu ona twatwara kesi ino borithi utire kundu mathiaga ciukaga ikorira haha mwana akarutwo kesi igathira tondu teira turandamanite turatwara kesi ino Kagumo tureka maandamano ndagika ya muico andu acio mararekio mwene mwana arareho kundu gwitagwo Kabonge tumite Kagumo kuma hau
andu itu maranyitwo. Riu aikari aya ni moritie bonge cia ugitiri kubanyuka na ibenya na kugacirithia ugitiri itura-ini riri amu marauga ni makaite kuigana. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu gutige moko-ini ma DJ Smiles na Nyambura wa Kabu thini wa tabarira ya Mwigangaro. Ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki, tucemanie cihanda thaa imwe thini wa mohoro ma Inooro hwaini. Thina mbere kwirorera tabarira cia Inooro TV.